May I now request the Chief Justice. Mwandikithia munene wa igoti Anne Amadi niayeheranitie na ngukumu ya shiringi milioni 100 thogora-ini ya dhahabu kuri raia umwe kuuma bururi wa Ngeretha. Augite niarihire kambuni ya uwakiri ya Amadi and Associates Advocate muigana wa $742 mwaka-ini wa 2021 no akienderio riera. Kuringana na maratathi maria Amadi andikithitie igoti ni kugerera wakiri wake, augite we ndakoretwo akiruta wira wa uwakiri kuma mwaka wa 2014 riria amurirwo gutuika mwandikithia munene wa ruhonge rwa magoti guku bururi-ini niguo guthingata mawatho ma kiama kia mawakiri guku bururi-ini LSK. Amadi niongereire kuuga hari na wira wa marua maria andikire kiama kia mawakiri LSK tariki 10 mweri wa Januari mwaka wa 2014 agikimenyithia ni amba gutiga wira wa wakiri na kuma hindi iyo ndari arugamirira mundu ona umwe ciira-ini. Amadi ni athiete na mbere kuuga kuma mwaka wa 2020 kambuni yake ikoretwo rungu rwa urugamiriri wa Murio na anageria kumicenjia ritwa no gukarema kuona kuri na kambuni ingi ya biacara iri na ritwa ria Amadi and Associates. Kumana na thigithia ino ya maritwa, Amadi augite ni andikire bengi ya ABC marua ma kumoria metikirie Murio Brano Cheng undu umwe na muratawe Andrew Kiarie mahingure account na ritwa ria kambuni yake niguo kumahotithia kuhura biacara na kuma hau ndari ekuruhania na kambuni iyo ringi. O kahinda-ini okau mucirithania David Manjanja niayeheretie guthikiriria ciira ucio na kaunengerana kuri mucirithania wa igoti ria biacara aheane mwerekera wa uria uguthikiririo. Oho Manjanja ni areganite na ihoya ria Amadi ria kwenda hingurura akaunti ciake cia bengi na cia kambuni yake iria ciahingirwo muthia-ini wa kiumia kihituku. Kuringana na ciira uria uhanditwo igoti-ini ni mwonjoria Dimitrios Bradshaw wa kambuni ya Bruton Gold Trading LLC augite ni arihire kambuni ya Amadi and Associates Advocates $742 na $260 iria ni muigana wa shiringi milioni 100 mbeca cia Kenya iria cia kugura kilo 1,500 cia dhahabu no ndaigana kunengerwo dhahabu iria agurire. Amadi athitangitwo hamwe na Murio Brano Cheng, Andrew Kiarie na Kikanae Topoti aria ni mawakiri kambuni-ini yake na angi matari igoti-ini. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Njoroge wa Kimani.